ndenda kuga Uhuru Ngai oigite ndarenda rugano rwake rwa guthi kunyitithania bururi wi wothe wira wake ni wathirire wira uria utigarite ni wake ikarere atare ruriri uria bururi wuingiragwo Gachagua tanyite wega uria Jehova Ngai egukwira nuona riri ucio wa Ruto andu marona ugathira 2032 tone kuingira thirikari-ini riki ona njata ya Gachagua ikabindira o hau Atho cia mwirori witu haria hothe uragitwirorera ukiri ni muthenya ungi mwega muthenya tukinyaniirie na ni twagicoka haha uguo na tukiri na ndungata ya Ngai wa Toro wa Matha na muthenya wa umuthi tukionete uria githiete na mbere gwikorwa giakie mwaki kuria nenda-ini cio kinyaniria agakiuga ndumiriri yake nengerwo muthenya thutha uria ungi na ni turakiguite akiheanite na arakiuga uria Ngai arakimwariirie ni gwikorwa gitwira maundu macio mari mothe no mbere neri abogeirie andu aya ukimere kuma itigana ri maundu makiana atena kana gukirira umithio tondu turakiona ugithie mwena uyu ugacoka mwena uyu ungi hi kuma wajia woku yaku ni ugwitwira atiriri kana ukionete umithio no umwe kuma riria wira-ini ni nyonete umithio wa maundu maingi muno ona matingitarika niguo na ngetikia ari thiini wa rugendo rwakwa onokorwo mothe mundeithia akereria tondu gukirio na maundu mamwe Daniel rĩtwa macio hingire na ndukamarie o no njiguĩte maundu maingĩ no nĩ ngwenda kwamba kuoya kanya ndeithie mwĩroreri wothe harĩa hothe anjĩrorera arĩ ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani harĩa hothe me gũkũ Kenya arĩa matwĩrorera me kũraya ndĩmere nĩ mwendete na Ngai arĩ mwena wanyu mũno na nĩ tondu wa mundu uria utetĩkagia ni atiriri uyu ino thi tutongoragio ni Ngai Ngai guturaragiria andu ake na ndari hindi Ngai agoka hambe kirima iguru ukiariria andu egutura ahuthagira andu njirigite kuga hindi ingi atiriri Ngai to mugambo tu akwaragiria naguo na ngiuga atiriri ndukarore ati uigwe ati watoro ni kwaririo ni ona nginya meciria ni amarathimaga mumenyewe ukaria kindu kirungiriirie no karia undu utangiruteka mahitia Ngai mandiko make mugaga atiriri hindi ria Ayubu ahumbitwo riri ni Ngai na riria Ngai atwaranaga nake na riria kirathimo giake kiamurikire mutwe wake ri angiaririe andu othe marigagwo ni atia ungi mangiuga no anyita tondu aria nginya maundu maria mangiaririe ugwiciria undu ucio ni uhoro uana atia undu ucio ti undu wa ati angiarikirie kwaria guti mundu ngiahotire kuga undu ungi tondu uria we ukwenda kuga ri ni auga already ni na riu we nguria atiriri we wita wa Toro wa Matha we waragirio na njira iriku tondu no agitwira ukiri kwaririo na meciria na tukiguaga angi makaigua mugambo wa Ngai riu we hato waragirio atia nie njiguaga mugambo urauma iguru ukanjariria na muno ni njaragirio riria ndirathi kuma riria othe nduranyinaga nyimbo ciakwa nyingi ni iria ndanandika ngithi na maguru na tareke njuge undu umwe interesting muno ndindahota kumenya wega niki kianagiriria ngoro ndii ngari o ngari ya guthii ngari yo yenyewe ukona ni ta bara na ngakorwo ni ngoro yakwa ni endithitio muno guthi maguru tiga riu thaa ici tabo tutore kahora tambe nyite wendete muno kugia ngari no hinya ngenda guthii maguru ngingatura nyendete guthi maguru na reke kwire ndugithikiriri ngwi no ihinda ni gakinya wandarikia kora thari na gwika uria wothe Ngai maundu mothe ni mari ihinda riamo niguo no ndagweta ciugo cio nigetha ngwire undu ucio urona ukiario thaa ici ri umite kunene ndunambia haha na ni ngeinite na ngaria maundu maingi na andu mana maigua me nyimbo ina mundu akauga mundu ucio neraria ciugo njega undu ucio ndunaria tariu ndirambirie kwa ni haria Ngai aranjiri utiga kuina na mugambo aranjiri utiga kuina wa Toro utiga kuina nigetha tukuhe uhoro iguru rigoka riheanite hondu Ngai arangoroitha ucio ni uhoro mugeni ucio naguo ni ungi ucio naguo ni ungi ikoro ni kuina na rwimbo reke kwira kuina rwimbo ni wira munene uthi wambe utunge wandike ucoke uthi studio uine wire backup ningi ngagita ngake muthenya gukorera guthii gushoot video gucoka guthii video ni wira munene no ndumiriri pap tarwe na gwithie thiete oguo yenya muno tukirikia thutha ndeka ithano andu Ngai na maigua horo tondu riu ni ndumiriri ndambite kunginya ya mbere ri ni hindi ya Ngai endire gutuga andu aria mari Babuloni Israeli matahirwo Babuloni ri ni matahwo no marehwo Babuloni
hindi ria muthamaki wa Babylon onire ati andu atwata hari ni turamatiga muno tondu bururi uyu moka ni mugeni matiratuire kundu kuriku oigire ati ni tukwenda guthomithia andu eri atatu nigetha mamenyite maundu magathia guthomithia Israeli yo enewe handikitwo atiriri ibuku ria Danieli 1:3 nginya wa 7 undu wa mbere uria watangathitwo wa gwetha mundu wa guthomithio ri wale wa mundu uranyita maundu na ihenya nonyita mundu uranyita maundu na ihenya tondu muri ukombo-ini utiongo gicinjiaga ngakiki kanyita undu ni undu muritu menye muri ukombo-ini wero ni guthie hare ni ugathie uyuhite ni wanyita undu wa keri watangathitwo no nginya ukorwo wika undu uwi ga skill ni wanyita wa gatatu ri ndugakorwo wina wonje taru recida thabari no ya maguru no umehote wike oje ungithie wike oje ndungirikia ona wina wheelchair iria cia thiti ndungithi kundu wa kana gukirwo mundu ucio no nginya akorwo kundu oimite nyumba-ini ya uthamaki koguo maundu mari maigana kwenda kuhe uria wa mbere wari wa kunyita maundu na ihenya na riria gwatangathagwo uhoro ucio ri niguo kuonekanire Danieli Shadiraka Meshaki na Abednego eni wow uyoka andu nimakigwa uhoro ucio watwaro thutha ndumiriri after ndumiriri iroka ino harenge ino na andu marauga ati ngara itacio tu no makoma ya indo muno angikorwo no ndumiriri uranenge matiri undu ungi mekaga iguru gutiri undu ungi gwikaga no watwaro ndumiriri araika mathitwo matura matungatagira andu kugutire wira ungi no gukira kuina na kuheana ndumiriri cia andu hatiri undu ungi na gucokia mahoya na ki wakigwa uhoro ucio riu watoro ni turakionete ugite wina ndumiriri nditu muno ya our former president His Excellency Uhuru wa Kenyatta na riu rienda ukorwo kinengera andu aya ndumiriri ino niguo through andu aya kana through media ici ni agwikorwo agikinyirwo ni ndumiriri yo koguo ndienda gukuinterrupt nengera na ndumiriri iria ndinayo ri ni nditu na ni ndira mundu ugwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ameigue wega muno tondu ucio ni uhoro uria waritio wi wa Moradama ucio ni mugambo uria wiguikite ati Ngai ni onete uhingo uria wi thiini wa ngoro ya mundu ucio ndangitikiria mundu ungi ambararie njata yake uhinga ndari uhoro wa uhinga tondu ndindira kwaria uhoro wa uhinga Uhuru ena uhinga munene muno makiri na korwo ndena uhinga ri maitho make matirona uria Gachagua ekirwo ndageci ndarona ni arona na ndugecire mundu ucio ndarona kurutaniria kuria Gachagua erutanĩirie bururi uyu no riu ni oke atugirira mundu ungi na kuu oke arehe guku anjie kuga ndenda musupport mundu ni undu wa itumi icio ni ambe athondeke nyumba yake na wira uria Ngai amuhete ni wa gutigirira aria mararuma Gachagua matiramuruma mundu wothe urauga ati Gachagua ni ikirio kindu akauga ndanikirio akamwira hau ni nguonete auma na kaundu ya uthia na mbere wira wake ni wa kunyitania na ruriri no ni aregete uge wa Ngai akambia gwetha njira ciake cia kwiguna we mwenyewe ni mundu utaraiganwo ni kiria Ngai amuhete Yuka no anyita Ngai ni amuhete indo nyingi muno bururi uyu wao ona magai maria me guku bururi uyu ni maingi muno nimo ndari uhoro wa ndumiriri ya Ngai Uhuru uiganwo ni kiria Ngai akuhete na kiria kingi utigitio rigwo no uhuthire ri ni uhuthire gucokereria ruriri na gwaka ruriri nigetha rutuike ruriri ruraiguika bururi wothe no ndungithie gwaka bururi uria na kuria tutukorare thio kugira andu angi na kuria na bururi na ruriri rwaku no ngarari ciurite kundu kuriku uguo ndenda kuga Uhuru Ngai oigite ndarenda rugano rwake rwa guthi kunyitithania bururi wi wothe wira wake ni wathirire wira uria utigarite ni wake ikarere atare ruriri uria bururi wuingiragwo na maundu macio mothe moria gugwathanwo na ki ndari handu aratarirwo nginya muico wake hatiri handu ara coordinate Ngai ni aharirie maundu make iyo kuratuikire aragikiugire kiria ngwataniro ya Azimio ni kuriukio kiu ni kiama kiria gitagwo kuhotwo kiama gia Azimio gitagwo kuhotwo kuma tene na gitagwo kuhotwo nginya thaa ici na gitagwo kuhotwo nginya tene na tene tondu muthingi wakio nduimanite na Ngai
we nä kå accommodate te må ndå wokaga akänegenaga. Azimio yathondekagwo nä tondå wa Raila na inegene rĩake na rĩtiarĩ na Ngai, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Raila ona rĩrĩa rĩothe atũraga ethaga handshake ciake ciarĩ cia kwĩguna we mwene. Ndarĩ hĩndĩ ũngĩigua atĩ nĩ gwathire atĩ agĩaka kĩna kũrĩ Njaruo kana agĩka ũndũ oro wothe, atũraga endaga kwĩguna we mwenyewe. Na nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Uhuru nĩ amũkũranaga na akamenya na nĩ amũĩ na nĩ oĩ njĩra ciothe iria arageraga irageragwo njĩra cia kwĩguna we mwenyewe. Ndangĩũka oke arehere andũ mũndũ ũrĩa wĩtagwo kũhotwo na gũthira, mũndũ ũcio arakuire atarĩ akuĩte gĩtĩ kĩu. We thaa ici nĩ ũngĩũka woe kĩama kĩa mũndũ ũrakuire ataikarĩire gĩtĩ ũke wĩre andũ megũikarĩra gĩtĩ na gĩtĩ kĩu kana na kĩama kĩu. Koguo kĩama kĩu arageria gũcokereria, Ngai aramwĩra ndarenda kĩama kĩu, na akorwo hena kĩama nĩ ngũgũtaũrĩra ndũmĩrĩri ũmũthĩ rũcinĩ, tondũ ĩhoe ũmũthĩ rũcinĩ. Ũmũthĩ rũcinĩ ndarĩire ndirarire ira. Kĩama kĩu kĩa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru ndarĩ handũ Ngai arakĩenda. Ona rĩu tiga gĩkĩ gĩa Azimio na kĩrĩa kĩngĩ gĩtagwo Jubilee, ndarĩ handũ arakĩenda kĩama kĩu. Ngai arenda ũrũmwe wa kĩrĩma na andũ othe mambararie njata ĩmwe na nĩyo njiganu, rũrĩrĩ rũkaragia na mwarĩrio ũyũ ũmwe. Kĩama kĩrĩa Ngai arenda rũrĩrĩ-inĩ ruothe nĩ kĩama kĩa DCP peke yake, gĩthiĩ kĩnegotiate bũrũri wothe. Ũguo ndakagerie kũgerera na tereke ngwete wega kũrehe maũndũ macio ma Azimio ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa Ngai ahete nĩ gũka gũkunĩka njata ya mũndũ ũrĩa Ngai ambararĩtie. Nĩ wauga Ngai arenda kĩama kĩa DCP na nĩ tũrakĩonire mũthenya wa ira kũrĩa Thingĩro wa Iregi kĩama kĩa UDA kĩrakĩrĩ na aspirants 12,000. Acio nĩ arĩa marenda kũrũgama na kĩama kĩa nĩ wega kĩa UDA. Hiyo ũrenda kuga kĩama kĩa UDA he andũ gĩgũkinya kĩhuke? Niĩ ndaria ũhoro wa kĩama gĩa kĩrĩma. Koguo ndaria ũhoro wa kĩama gĩa kĩrĩma. Kĩama gĩa kĩrĩma tũtũ tũngĩ tuothe tũrokĩra gũkũ na andũ nĩ andũ a gũka kũgayania kĩrĩma. Ngai ndaratwenda tu tuothe, nginya kĩu gĩkũra kũrũgĩtagwo Jubilee ndarakĩenda gũkĩigua handũ. Kĩama nĩ kĩmwe kĩa DCP andũ othe, nginya mũndũ wothe ũrenda kũrũgama handũ na kwenda gwĩkurutania handũ na Gĩkũyũ oke aingĩre kĩama-inĩ kĩa DCP. Rĩu nĩwe ũkwendaga gũka hau ũrenda kũnjũria ũhoro wa ũndũ ũcio ũronekire ira, tondũ Ngai nĩ andeheire ũguo ũyũ rũcinĩ tene na ndagĩa na ndũmĩrĩri o ĩngĩ ya mũthamaki na ngũmĩarĩrio haha. Harĩ kaũndũ andũ maroya twara twĩrĩ ũguo kuga two term, harĩ ũndũ andũ maroya twara twĩrĩ atĩa makiuga two term, we nĩwe ũrauga ũrĩa marauga matiroya makoya twĩrĩ ũguo. Niĩ nĩ njĩrirwo ndikauge ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Twara twĩrĩ kuoya ũguo rĩ tuokĩte na matiba. Kĩama kĩa Border City kĩekagwo ũguo. Nĩ wanyita? Nĩguo. Nyambe ngwĩre ndũmĩrĩri ĩroiga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩhota kwĩongerera matukũ na gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩnyihĩria matukũ. Ndikana nĩ wanyita? Yani ndũngĩhota kuga gũtigake kana gũkĩe. Ndĩ matukũ magĩtaragwo nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai atũma gũthererũke na kware. Ndũngĩhota gwatha ihinda rĩu na ndũngĩhota kuga ihinda rĩna ũrĩa gũgathiĩ. Aca tondũ gũtirĩ mũndũ ũĩ rũciũ rwake rũngĩkĩa rũhana atĩa. No twara tũu twĩrĩ andũ maroya ũguo rĩ nĩ ciama igĩrĩ, kĩama kĩrĩa kĩa UDA na kĩama kĩa DCP. Twara tũigana twĩrĩ. Rĩu mũndũ wothe wa UDA ũroya akauga atĩ nĩ mahinda merĩ atĩ nĩ tamu igĩrĩ, nĩ atige kũgwetaga nĩ tamu igĩrĩ. Gũtirarega Ruto nĩ egũcoka hĩndĩ ĩngĩ na no ararĩkwo na no ũrathana na hau no ndenda gũtheria wega, nĩwe ũgwathana no ti mahinda merĩ. Eheria mahinda merĩ, ĩkĩra ciama igĩrĩ, tondũ Ngai no amũthondekagĩre mũno andũ mekwenda owe na atũre athanĩte ihinda inene. Ndaria ũguo nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũyũ ũrĩa kũngĩka atĩa kũgathiĩ na mbere kũngĩtuĩka na kũu ũguo mbere. Koguo nĩ kuga nĩ ciama igĩrĩ kũhota gũkorwo kĩama kĩa DCP na UDA kĩahota kũnyitana. Ũguo noguo ngoretwo ngiuga mũrango na nĩ Ngai ũranjĩra atĩrĩrĩ, Gachagua rĩ njĩra yake ĩrĩa nguhĩ nĩ agũtonya kĩama-inĩ gĩake na gũgĩkĩra hinya na arũe nakĩo, na mũndũ ũrĩa arabatara kũhũra bũrũri ũyũ eherie gĩtĩ-inĩ ti Ruto, arabatara kũhũra Kindiki biũ na njĩra ciothe. Nĩ ũranyita? Ehere tondũ na ndakĩrĩ na kĩama nĩgetha atonye na kĩama gĩa kĩrĩma. Na kĩrĩma inyuĩ andũ a kĩrĩma reke ndĩmwĩre ũrĩa Ngai ekũmwĩra.
tondu mundu ucio ugwitwo Kindiki ikarite oro hau nigetha kiama gikorwo gikimwe nigetha gutuike ni thuti bururi wothe tugucoka ukombo-ini wa gutura tuingatagirwo namba 2 tondu angikaingira thirikari-ini haria tena kiama agekwo o toguo mundu ugwitwo Gachagua ekitwo na wakiuga Kindiki atiri undu aragi kana president muthenya wa ira ni arakiugire wira uria Kindiki araruta uria wari hau uria wari thutha wake ndangihotire gwika maundu ta macio ndumiriri ya Ngai yugire atiriri kiroko mundu wa Ngai hau okira na ni ndendo nyite wega no nyite wega no rumia horo wa ciugo icio ihoro wa ciugo icio Ruto araririe ira icio nicio ndeto iria Ngai andokeire kiroko nacio nicio ici mundu uria Ngai athurite akamuiga haha ri ndangĩringithanio na mundu uria mundu ethurire we mwenyewe akamuiga haria ekwenda nyite point iyo wega muno Ruto ni arutite wira munene muno wa gwethera Kindiki njira akahakanirira mundu ucio akaruta mbeca ciake nyingi nigetha bururi ndugatuike ati nduri na deputy president kondu giti kiu kionekanite na undu wa hinya na meciria make ni uranyita wega uria ndiakwira ndanyita pio agetha njira ciothe cia kuimpeach Gachagua na ikonekana akagera njira ciothe cia kiwatho na akahotana agagituika kwina deputy president ararugamia na akeraga andu uyu niwe ndirona arahota kuruta wira wega ta githikiririe nake Jehova Ngai ni araria uhoro wa uria ethurire we mwene witagwo Gachagua ona kana ni thino kana nyitene kana iguru rira ria mbuke gutuike gutiri guoko kwa Jehova Ngai kunyitete Gachagua atia oguo o to ria andu matura maugaga ati niwe mathurire uguo noguo wira utarie wakirikanio na muhitwo uria wehitirwo ndenda kuga atiri themo arathi na mbere na kumwaririria ri themo arathi na mbere na kugia uthu na Ngai ndiukana wanyita niguo o themo urokira andu ati niwe uguo noguo arathi na mbere na kugia uthu na Ngai tondu nigukararia arakararia Ngai na uge wake na ndakwira atiriri ikae muthenya umwe gutangigikia turekeria andu aciari na Ruto athi mwena uria tuthiururuka Kindiki hata kwaririo ni mundu andu moige ario andu morio morio mukwenda uyu kana uyu angiinuka rucinde rucinde tene thigina guku kwa Wanga ndinako angithie tene muno tene koguo iyo ni ndumiriri atiriri Ruto ni kwirutaniria arerutaniria na mundu ni ahotaga mundu wa Ngai ni ahotaga no uhote ati ndukuremwo igwika undu uria we withurire no nakio kiugo kiage kiugaga ati uria meciria ma mundu mako maraihaneirie uria thi iraihaneirie na iguru uguo noguo meciria ma mundu maraihaneirie na Ngai uguo no wike maundu mangi ugiciria atiriri ni urahota tondu wina hinya wa gwika uguo tondu maundu macio mothe ma kugura riri ni ahotete ona kwethera kiria giothe angienda ki hau tondu mbeca ni wina no ni euria ati no ahote gucindana na Ngai ndangihota gucindana na Ngai koguo themo arathi na mbere na kurugamia mundu uria Ngai atathurite na mundu ucio ararugamia ni uria ahothete mbeca kana ethete mbeca cia kumurugamia ni wanyita ndangihota gucindana na Ngai uria oiga ni uyu niwe ucio na atuikaga we na nikio raigua ni ndirakena muno hindi mwe ni thakaga muno ni Gachagua ngakena muno ngaigua ni ndaigua wega tondu viva ya Ngai ndungihotana nayo araigua tarora inyumwa tuwika mecemania nyumwa raruta mbeca nie ndarugama kirindi kirauga uria ndire ndiuka no anyita uguo giti gia Gachagua no kiigitwo ni Ngai hau giigitwo hau na no hagagikora hau ki na riu uguo akiumitie ngoro ati ndarenda gunyitania na Ruto ri riu ni agakiororohia ngoro nake nayo ngoro ya muthamaki koguo ine kwa Ngai na niwe megariuraga uria ekwenda na riria itaririo ni aragia maundu maingi Gachagua ndari araigua mugambo wa Ngai we mwenyewe uguo thaici no arie na ndaratuirwo ukora taiguite Ngai no wega no muthenya uria ari muigua ri Ngai arikiria matu mothe maria mamuiguite akiruma Ruto na mariganirwo na erarwo atiriri uguo kwerwo niwe wega mauga mageithanie muthenya ucio makariganwo na maundu mothe mairumi na maundu maria mothe manerana na wiguo gwatuika ni uguo na Ngai athe meciria mothe mauge iguai andu acio mariri eni na riu makinyitana Kenya ni ukuona ta makamabuatwa ngurio ringi tondu ndakwira ni Ngai wathaga meciria ma andu koguo na ithuĩ Ngai ni agatha meciria ma Kenya ni Ngai no wathaga meciria ma andu ona ndenda uroria atiriri nuona na kuu kunginja Gachagua thirikari ni mena Ruto nuona na kuu kunginja
gutire kindu ona kimwe kiigitwo ho kia mwihoko tutaurire hau hanini nona Gachagua atariho utangikihota kurumirira Kalonzo ndungihota Gachagua niwe pira na nikio ndirakwira Uhuru ni guthie karathie kanja teri ayo Uhuru ni arute wira wa gutheria ritwa ria Gachagua nginya thaa ici atigire ritwa ni rarutwo ni ku impeach uria gutagirire na agerere njira ria yagirire ya gukiria andu aria othe merurire mararuma Gachagua nikio ndirakwira Uhuru ndere wira ungi arendwo arute ni aririe tunwa tu tunjigwa twa beti tunwa tungita twa wa Mucomba tunwa tungita twa kururia etagwo uria ungi nake uria wetagwo kuria Nyeri ona ndiamaririkana wega biu wa Mumbi acio no wa Hajuja etwa atia tunwa tu tuothe arute wira wa gutukiria na mere ruriri ti rwa kuiganirira igenyo ni wanyita na Kimani wa Icũng'wa tunwa tu tuothe mararia natuo ti twa Ngai tondu ni tunwa twa kurihwo nigetha tukauge tukaria ndeto cia mugaru na Ngai mundu wa Ngai niguo ndenda gukwira na Ngai ndoigite ni ekumatunya iti akorwo ni beti ekwaria wega na ikare gitini oki ona wa Mumbi ekwaria wega na ari uhoro wa muru wa nyina wega na ikare gitini okiriku na by the way andu acio othe tau niguire kimako kinene muno kigiteho ira ati kuri andu maramaka atiriri ati andu aria othe marari auda ri tingi megucoka ki tingi magucoka ite-ini tingi no mangimenya tigiti icio ciothe cigukuguo ni ciao ni cigitwo hau tondu na ndakwira atiriri uria kuga Icũng'wa na Beti na wa Mumbi acio othe ni magacoka marathwo ni Ngai maingire kiama kia DCP giki ni uranyita taru rucini rwa umuthi Beti angiuga ni nda defect ndaikira DCP urecia kirima giki gikungui atia ndakuria Beti we mwenye rucini taru umuthi uge atiriri ni ndatonya DCP ugwiciria kirima giki kingiona mundu ucio ni ona utheri atia njata yake ingituika uguo augaga Beti sawa ni wona wa Mumbi ucio uranegana na aria Nyeri ndiuga no anyita muthenya wa umuthi angiuga ni atonya DCP ri njata yake ingicangara maita matano kuri ugweri nona mundu ugwitwo Kimani wa Icũng'wa rucini rwa umuthi angiuga ni atonya DCP kirima giothe na gitingiririkana maundu maria mothe aneka ndiuga no anyita uguo kiama kiao kiu kiretwo kimwe kio ni kiigitwo na riri wao no uigitwo kira mekite ni kugerera njira irite na Ngai cia hinya wa mundu wina mbeca na hinya ucio nduri na kundu kunene uguthie neo njira yao ya gutunywo ite icio maikarire no Ngai no amaigirite ciao memenye moke tugirie njata ria Ngai aheanite ya ruriri mahote kuona utheri no maga uguo ri othe no makainuka na niguo ngatonyo angi tondu Ngai ndatigite kuhe kiama giki riri tukirikiria ndienda ngorwo ngihe andu maundu maingi niguo makorwo magithagumia ndumiriri iyo matikaihuririrwo ni maundu maingi tukirikiria turakuonete uthiite nginya kuria mwena wa Gitengera na uro turagikuona ukiri na Chairman nake Chairman kaihe kaundu urakimutwarire kana atia Chairman no ndumiriri ndamutwaragira na ngimutwarira ndumiriri ya Ngai na ngimwira bururi ukurendwo kuinwo thayo kurendwo tha tau ni ndiaria ndeto cia thayo irumithire andu matiga kurumana maundu macio Uhuru araremwo ni gwika ni nie gwika ona ti kumweta gutinda ngimweterera kaya raugire ndakwara rure athie inukite athiete herete ruo waria riwe ndiuka no anyita no tugora ruka mahandu-ini ha Uhuru ni ona ndere na mugambo ungi utigiatigite atire handu hake maundu maria mothe angikoira nimo maudauga ndetereirwo uguo angikorwo ni aregire kuga ri uguo niguo yakwira no uguo niguo ndera Akenya othe Uhuru ni kurega aregete Ngai akaga kunyitithania tunua turia tuothe turaruma Gachagua akaga gukania tunua turia waikio tia ngazi kanitha na micinga ya huro kanitha ri tunua tathate tukumira tukiugaga tiguo na tondu ni aregete kumera uguo niguo ri na kamera makanie iyo yuma rithathi na iyo yuma tia ngazi akarega kuwa uguo niguo Ngai angirendire uge na tondu ndeharirie kuga na mbitie kuyo uguo athiete na kuria gethaga matiani na andu angi akauga ati ni aturehera kiama kingi uguo noguo wira wake urathirire ndatanga ndauga Ngai arauga ati riu ndarenda kuigua ndeto cia Uhuru hindi ingi
na horo gakinya hau na ni ndokira nigetha njikarire giti kiu wega ndimere uguo noguo Jehova Ngai arenda andu marie na mwariri umwe na giciko gitwo giciko kia ngasi ikio kanitha mukauga niguo yekwo iyo ikio kanitha-ini no gutikage na andu angi marauga ati ni kwithia abduct ati ni ti wanga ni kugura aragurite maundu macio ti ma Ngai na Ngai tuwa maheni andu a Ngai reke ndimwire Ngai tuwa maheni ahenanie agihenania Ngai ndagihenania akorwo tia ngasi ni guikitio amionaga itia ngasi akorwo heri athie guikitio amionaga iki na arugamaga maini iyo nona andu acio mathiete makehitha maundu-ini metagwo kigenyo niguo kigenyo Ngai akionete tene akauga ndukanaigirire mundu uria ungi kigenyo nwanyita no ngigirira mundu kigenyo uga ati ni guthondekete maundu mana riu ni kigenyo waigirira hau Ngai ena hinya wa gukwamura kana kuhora mundu kigenyo-ini kiu tondu Ngai ni Ngai thank you tutiguthie na mbere ringi no korio he kaundu utigitie umuthi ndiariirie uhoro ungi ni Ngai no akwarĩrĩria haha no ya mũico yumaga kĩroko ndũmĩrĩri ya mũico nĩyo watũnengera iyo ndamwĩra atĩrĩrĩ Ruto nĩ amenya atĩrĩrĩ nĩ Ngai hinya waku wa kwambararia mũndũ waku ũrĩa we ũkwenda ũrĩa uigĩte gĩtĩ-inĩ kĩu na ũndũ wa kũheana mbeca nyingĩ nĩgetha akorwo we ndũngĩhota gũcindana na Ngai nĩ wanyita ũrĩa wambararĩtie mũndũ na akauga haha nĩwe gũikara ona ũngĩrutanĩria na wethe indo nyingĩ noguo ũgũthiĩ na mbere na kũgĩa na ũthũ na Ngai iyo nĩyo yuma ndũmĩrĩri ũmũthĩ kĩndũ kĩngĩ kiumaho nĩ atĩrĩrĩ mũndũ wothe amenye twara twĩrĩ ũguo nĩ ciama igĩrĩ ciama icio ciothe irarehwo nĩ Uhuru anga Jubilee anga andũ na Ngai makaugaga nĩ megũcoka ngakĩ ndigagũthiĩ na kũu nĩguo Ngai aramwĩra andũ matingĩingĩre ciama-inĩ icio na angĩ no mekũhũra gĩthũri mathi no megũkorwo me mũgarũ na Ngai na wendi wake kĩama gĩa kĩrĩma nĩ kĩmwe gĩtagwo DCP na gĩtigakunĩkwo nĩ mũndũ nake Gachagua nake aigue na athikĩrĩrie Ngai na ndakare gũthikĩrĩria Ngai njĩra yake itonyero ĩho na gĩtĩ gĩake no kĩmwetereire ona rũciũ angĩroka ho oige niĩ ndĩrenda tũthiĩ kĩrĩma-inĩ nĩgetha kĩrĩma gĩtuithanie ona ndakenda maũndũ ndekwenda kĩrĩma gĩtuithanie gĩkorwo kĩrĩma-inĩ gĩkĩ na kiriki andũ mauga marenda u mangiuga we Gachagua nĩwe tũrenda ikarĩre harĩa nĩ atige gũtira kĩo wagua atĩ nĩ Ruto atinde kĩhambio Ngai egũkwĩra Gachagua tanyite wega ũrĩa Jehova Ngai egũkwĩra nĩwona riri ũcio wa Ruto andũ marona ũgathira 2032 tondũ nĩ ekũingĩra thirikari-inĩ rĩngĩ ona njata ya Gachagua ĩkabĩndĩra o hau 2032 ndikaigue karĩngĩ na ndagakona hinya wa gũthiĩ na kũu mbere Ngai nĩ aharĩrĩirie ũndũ ũngĩ ũtoĩ tingĩra hau ataneci atĩ njata ĩgũtũra ihinda inene ona we hetwo ihinda rĩrĩa Gachagua aigĩtwo hau nĩgetha mabicane na Ruto peke yake macoke mainũke marĩ o erĩ koguo arĩ ona mĩaka 5 ona ngere na mĩaka 5 we nĩwe ũgwĩthurĩra mĩaka ĩno 5 rĩ gũtwarana na thirikari ĩrĩa ĩkaingĩra kana ngũikara nja tondu akorwo nĩwe gwĩthura gũtũra negenaga na ndarĩ kĩndũ akona nĩ sawa akorwo nĩ arenda kuona kĩndũ nĩ arĩre haha marĩre maino koguo kĩndũ nĩ mbeca hatakĩrĩ ũndũ ũngĩ Ngai aheanaga ũndũ ũngĩ waki tarĩu ndũ koguo na Gachagua ndathii gũtũteithia nĩ gũthiĩ kũrĩa ndakwĩra atĩrĩ Ngai aheana kĩoneki na mbararagia mũndũ wa mbere agakwata rĩu Ngai angĩgũtongia thaa ici no agũtongie rĩ ndĩgũtongeria nĩgetha ũtuĩke wa andũ angĩ we wambe ũrĩ ũhũne na ciana ciaku ihũne na andũ anyu mahũne na andũ itũra rĩakwa anyu mahũne andũ arĩa angĩ nao kũrĩa nĩo marigagia no wanyita makĩrigio na thaa ici gũthiĩ manene makĩrigie tũgũgĩka atĩa rĩu no rĩu tondũ Gachagua ndekũingĩra we mũthamaki rĩ ekũrĩa kĩrĩa gĩ gĩake nake Ngai ekĩrĩte ciugo cia kwarĩrĩria kĩrĩndĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mũnene andũ acio mathiaga gwĩka mbunge otiga gũthondeka mawatho ma gũtongoria andũ rĩu nĩ ndĩ mũrata wakwa wĩtagwo Kijana Musafi rĩu ndikĩũĩ Gachagua agĩthiĩ thirikari-inĩ agakĩrora nakũ na kĩama gĩake Kijana Musafi nĩ ekĩte wega nĩ aruta wĩra mwega Kijana Musafi nĩ araruta ndĩmuonaga mĩtĩ nĩ arutaga wĩra mwega no nake nĩ ambĩrĩrie gwetha harĩa akaingĩrĩra thirikari-inĩ ĩyo na arũmĩrĩre mũnabii wa Ngai nĩ wanyita nĩgetha thirikari yoka nĩ akagwetwo hau nĩ njugute na ngono ũrĩa arerutanĩria nĩ Kijana machachari na mũthenya no nginya arĩrĩrie Gachagua we nĩ arore ũrĩa Ngai aroiga agerere njĩra-inĩ ya uge wa Ngai nĩgetha Gachagua ndagacoka thirikari-inĩ akaririkanwo makĩnyita yothe magĩthiĩ kwĩruta rĩu tondũ tũgwĩka atĩa rĩu nĩ mathiĩ ona magĩrĩirwo gũcoka Ruto ona rũciũ mauga nĩ megũcoka macoke Ngai ametereire hau nake akĩrĩre kũu ĩni ona mwanake ndũ ndigwarĩte andũ makiuga nĩ marona ndaikaire wega ena ngari ngarathi magũrũ ha ngari nĩ mwahanana ũkorwo tũkĩrĩkĩria hau
Riu ndikiwe kana yake ni ngoro gukiaga kwenda tondu yaku akiuga we ni wendaga muno no ngoro ndirakienda ni riu ndakwira atiri bata ni kuigua Ngai. Yes, sure. Tarĩu ona twarikia kuheana ndũmĩrĩri icio ithuĩ nĩithuĩ twĩtwaraga ngari iria nene ũrabatara tu ũthikĩrĩrie Ngai wĩigue na ona niĩ tete gũtũra ndathaga kana ndũrenjeragia maũndũ mona biũ aca ngũheana ndũmĩrĩri kwa ihinda rĩrĩa Ngai ekwenda nĩ wanyita nĩ gũgoka mũnabii ũngĩ na ũngĩ moka matongoria andũ a Ngai. So thank you very much mũndũ ũgwĩtwo Toro wa Matha nĩ ũndũ wa gũkĩoya mahinda maku na gwĩtĩkĩra ũke twaranĩrie na media ici cikĩrĩ nyingĩ tondũ ona ithuĩ tũrĩ andũ a media tũtikenda tũũrio atĩ nĩ twaheanĩte ndũmĩrĩri twendaga mũkinyie mwagirie gũkinyia nĩkĩ. Ũguo nĩguo nĩguo andũ matikanaga korwo na kĩgwatio gĩa kuga atĩ ndũmĩrĩri nĩ yaheanirwo no ndĩatũkinyĩirie nĩkĩo twĩ haha ũguo na media tũkĩrĩ na media nyingĩ tũkĩrĩ na Gĩkũyũ Flavour tũkĩrĩ na ĩngĩ yũĩkaine ta Gĩikaro na Wambui tũkĩrĩ na Castro Media tũkĩrĩ na ĩngĩ yũĩkaine ta Chuma Moto tũkĩrĩ na Gĩkeno tũkĩrĩ na Kikusa TV tũkĩrĩ na Mombis TV twĩ na ĩngĩ yũĩkaine ta Kĩoreri Update twĩ na Wangũi Media twĩ na DJ Soniem twĩ na Mũrũri TV igwĩciria hene mwe njajirina yaku ndarathikĩrĩria na njajina yake koguo nĩ tũgũkorwo tũgĩkinya hau mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai amũrathime mũno koguo wagĩa ndũmĩrĩri ĩngĩ no haha nĩngũka ciugo ciaku cia mũico tũkĩrĩkia. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ ngũmwĩra Ngai nĩ amwendete na tondũ rĩngĩ ũhoro ũcio ndawaria ũraiguĩka kũndũ kũingĩ nĩguo niĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte ũhoro ũcio tondũ ndirĩ na guoya wa ũhoro ũcio no rĩngĩ mũndũ hau no auge atĩrĩrĩ ta rĩu ndũĩ no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa angĩnyuire maĩ harĩa tondũ eka mondo nguaga na nĩ ndĩgekagĩra tũmaĩ handũ harĩkũ na niĩ nĩ niĩ nderirwo njĩre aremi aya marathikĩrĩria aremi mũndũ ũrĩa ũkundanagia tũmaĩ nĩ agakundio tũmaĩ. Ngai ndanjĩrĩte ndĩmere tondũ nĩ makundanagia anjĩrĩte tondũ matikundanagia ta mere makundania nĩ mageka atĩa nĩ magakundio ona ũgĩkundia mũndũ wa Ngai tũmaĩ nĩ ũgaku. Basi nĩndarita mũndũ mũgĩ ndarĩ mĩhere ya ũhoro neana namba yaku M-Pesa nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũkũngĩra tũmaĩ au nĩ watũrĩ rĩu twagĩrĩirwo kũriganĩrwo rĩa pole manengere namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 452 178 0722 452 178 namba ĩyo rĩ no ũhũrĩre twaranĩrie na ciugo nyingĩ ona maũndũ maingĩ na to mbeca tu peke yake no ũngĩgĩthiĩ kũrĩa YouTube ndĩtagwo wa Toro wa Matha hata gũcemania na rwĩmbo rwa Toro wa Matha handũ harĩkũ wathiĩ TikTok ndĩtagwo wa Toro wa Matha ona wĩ Facebook no wa Toro wa Matha ũngĩtoa gũgĩũka nĩguo ũngĩtagwo wa Toro wa Matha Ngai ndeke mũrathime. Amen. So na niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ handũ-inĩ ya Kikusa TV niĩ ngetwo DPP na kahinda kau kangĩ rĩ reke nĩ tuonane.